Njoe mweke ugeidia mubaratha na baratha yothe. Na baratha iria sio destitu dikagiriria korea matura ini. Na maratu dikiriria memeshie, memekawa ini, mefarafara, mematato ini, megari ini, meduthi ini. Na duwaleo themake dikiriria kameme rushine ruwa mothi na baratha yo mothi. Wiki ya kwane ya koro ejega, nguwa koro na mauduma igimono magi koro magi ekeka. Wafata muno niko kimenya ati gaini yake tuigite na wega umuthi tutigetie thiku 18 tugithie turorete githurano na tutiri turakiona ngui na ngahiha iria nyingi tukiona mahinda maya magithurano na wakwa wafata muno niko uria a Kenya metikire gukiraniriria na metikire kuoya maoni ma o mundu o mundu tondu ithe tutigikorwo na maoni mahanaine na thutha wa thiku 18 tugutigwo turiyo a Kenya jirani ya kwa gotigo ario jirani murata wako kwa gotigo ario murata na kwa ugo niwe tuige dogo na tumenye atigaka ni kahida na ni kimera kia siyasa na nogi kukana githire demu kenu mwono ni todo wa mwono mani ya maigitira kiwa mara githina bere of course riuni kukire na kaudoga ati kwenna subsidies ni igitira kiwa drikari rake da kuruta mwono megi fuel subsidy kenetu kundi toko igira tuedele tine na kwa ugo giri mkenu mwono na karibu sana zini wa baratha mwishimu wa gishi ni gado watonye na umuthi ina idhagumi ya tukuruta petero wa bere isu jigagato ukamuhaliga ikumina idhano kiro igatiriri tuka giria ikristo ugoro inisianyu na umuthi ya geta muadhani korogo imwe hali irie higo siyode kusokeria mudu ule ya ugemuli ya uhoro wa kirigiriro kiria muri nakio thini wanyu gakinya hau na ngakigeithia baratha ciothe cia Kenya iria ciguha ruthiomi turathoma ruthomi rwitu na tukiraire na kieha muno andu muthamaki aragwetirwo maita 75 hwai no nitugukiaririo badae asante sana kama tugeithie mweshimua ni ngatho muno gatonye ni mweke wa muthenya wa umuthi tugacokeria ngai ngatho ni muthenya uria thondeka niguo tukene na tucanjamuke twi thiini wake jambirie na kuga ni wageithio ni kana ni wageithirio muthenya wa Saturday ni gikundi gitagwo gatanga pamoja itongoragio ni muthuri wetagwo Mugweno ngi wetagwo Kabiro na mehamwe muno na uria turathie na mbere na baratha ni tondu he undu umwe wiho ni ati tutiri haha kuhurana kana gutua cira no ni woni wa mundu na no wega ngera muthikiriria gatonye ati onake angiurio kuri undu angiuga na angiuga kuringana na mwahuri anyitaga mbaru koguo mundu ndagatuagire uri ungicira na maundu maya magutuanira cira gatonye ni marakinya muthia no ciumia igiri citigari ete ya gatatu tukorwo tugikia kura riu tucoke nomo to tukoretwo tugiciria kisiasa tuticiragia riu kiundu kingitwiciragia uhoro wa siasa no ukahotana gitikia MCA kia ubunge women rep senator governor na utongoria wa bururi no ihinda riu niriragikinya na nituretikia nitugatua matuo maria magireire kiamukire ngeithi kuma itura ria mabanda kumuhe mundu witagwo Rafdi wa muthungwe kuria kirwara mena mundu witagwo muthe na gathuru wa magu we kundu gwitagwo magomano kuria gugugu okay yes asante sana ne thoko to kirika thina wa brother thutha wa dagi koro imwe no ori gidere da gukuhenda to ya kabulino ya Optiven aya ni mwana gwitira mieke o megiwe thina wa the great versus gardens na nyuki gugu ne kundu ngika maundu manene no wake kindu kiria kirenda mugoda munene ta mukawa petrol station thukuru kanitha maundu maya mothe ni mafata na gugu no gure kuma kia nginyagia oeka ono ngenda makiria ma ithano gugu ne kundu kwi na maundu mothe sawa mai thitima ni mathoreke thavata cia thiini na maundu mangi maingi matwaraga andu kuona mugoda muthenya wa juma mothi na namba yao ya thimo 0790300300 rĩu twĩ thĩinĩ wa baratha na ngwĩciria tũkwambĩrĩra kũigua maoni matiganĩte megiĩ debate ya running mates ya mũthenya wa ira na reke twambĩrĩrie nawe mweshimua Edi twĩre wacũthĩrĩria debate icio ciothe kũrena arĩa ana ma ici makirĩkĩte kũiyũkio nĩ kamĩtĩ ya IEBC kwarĩ na debate igĩrĩ ya mbere yakĩambĩtio nĩ Justin na Ruthu Justin nĩ twakĩmenya hwa maĩ no ũkĩrĩ na Roots
nake Ruth ni track man yo ke na gano although you not meet that playoff ndia kimithikiria ha na ha no ni kora ha ngitari manifesto ya wajakayo muno irarireirio muno na tukimigua ngite no ni ketuge running meet wake ni ahote te kwi haririe wega na kuhota ku defend manifesto yao de kiuge irarikire kwire irakirita ari o final irakire ya madha wa ngari wa karua na rigathe wa gacagwa na tutekurira mwaho no tuge rigathe he undu araprufire uria andu mataramui tondu ngiririkana riria maguragio ta running meets ni kwa kiniguo kirenya mutwetaga ta ari mother euphoria na ira ni yahotie ta ari kumi ikumi ni noguo kuonania ati onake eku to task ni yahotie gukorwo ni amenya manifesto ya Kenya Kwanza wega ni yahotie gukorwo atikiriti undu riu andu uria maramwitiguo maramumenyire ona ni no ndamuonie na undu ungi ati ni akurehe ni akuhota kuga bururi hari uri na haria arenda kuutwara no tuge ni yahotire kuatikirita nyamu cia bottom up nake matha onake no tuge ona utuika azimio gucie ni ekwenda kimarithia korwo ehariirie niguo understand manifesto wega yao tondu ni uronaga kwi maundu marathiaga makamweherera ta riu uhoro wa kiria ndanahota kuonania wega wa kuheana mbeca ici cia ici maraciitaga ici cia thairira ni uronaga no aigaga corruption ingi ninwo no menye thaa ici tungitua kwaria tutingiuga Raila enja wa thirikari okorwo ni corruption iyo mathabu mau mbeca icio maiga ni ciuraga ungirora mundu ta Rigathi ni ahotaga ku explain bottom up na njira njega na njira ndo kuigua ona gutuika pati nene ni tererari ta tukuga karakta ya mundu maoranagia no tugiuka kurikiriria debate ni mambiirie kwaria issues iria cikuo na uria ndu meku ci handu na tuge hii debate ici gicigiuka na tugieteire muno ya Tuesday ni wega aria magoka mundu akorwo eharirie kuna amenye manifesto yake na njira iria yagiriire niguo ugithi kwaria kuri andu tondu yo nene yonekanire ena icio tau ni amenye ni aikite research akamenya fertilizer ciothe kuria cirima uria cirima bururi-ini na ni mataru ni ndimwira ni ndarehaga fertilizer subsidize itanagithira thiini wa thito nyingi na thaici no ngwire from experience gutire thito cito cia thirikari gu fertilizer ndikinyite nyingi ndikinyite kuo koguo ni arekite research yake na akamenya na akera andu uria kuri na ngwicia ungirora ni ahotete kwiharĩria wega na agakorwo na facts nĩ ndĩramakire kũigua matha ndoĩ mũgate uma 60 rĩu ya wĩthĩ piũ rĩu mũgate wa 600 gram uma rĩrĩ araigia mũgate ũrĩa agũraga nĩguo ndĩgatĩrĩrie na bamĩrĩ yanyu ĩhĩ nĩ ndũrĩ kwenda 400 gram umaga 55 kana 56 600 gram umaga 8 kwoguo kũraringana agũraga nĩ ndakenda nĩ gĩkĩro mũcimwe ndi yes kaũ ũyũ mũgate ũrĩa matha karũ agũraga ndũrĩ waigia uma 80 above what people expected adu ni mare ciragia ni gukorwo uyu ni egukorwo akionio uyu ngi maso iria e githo liubare ria mundu athondeketwo na rio kana suma iria mundu athondeketwo nacio no ndereti iyo ni irathiri uria kwagireere especially ya gacagua na mundu ugwitwo matha wa ngari wa karua hindi imwe ni wega gatonye tukamenyaga o kuma kiambiriria ukirorera ndereti te iyo mundu agucagia na mwena wake mundu onaga mundu wa wagi perform rĩu kũringanaga wĩ wa mwahũrĩkũ nĩkĩo ũiguaga andũ nĩ matheka ũrĩa aringwo kambũthĩ ũyũ aringwo kambũthĩ kũkũringana wĩ wa mwena ũrĩkũ but generally speaking from harĩa njikaraga ta mwandĩki wa mohoro ndereti ĩyo nĩ ĩrakinyire harĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkinyĩte no toguo bwana Edi auga maũndũ marĩa me thĩinĩ wa manifesto hatirĩ ũtũngiuga atĩrĩ ũyũ nĩ araririe cia manifesto yao gũkĩra ũrĩa ũngĩ in fact Edi nĩ atige gũtinda akĩra mũbaratha atĩ bottom up nĩ
umelire hati ya bottom up ila umelire thini wa conversation hiyo tiga bilio ni miyo guetano ila guetiru gutire kedu kegi kegi bottom up kila guetiru the other thing adu aliamo wafisisi ya roho gero ili onyumu ni moe kulea fatara isa ewe gurago na kogu agikoro uyu wadhia agikoni yadhia kulea kogu no agiku korua kiona mwe keo siyo agu koroni yoi kulea ili no he mudu uwe kulea ilu taguwa na karuwane anaigire wega muno kulea dumaragura in large bulk eno ya adhirikari maga soka kuthiku media kogu nimi taratara ya adhirikari ikoraguo na weaknesses kulea dhinie uga korua tifatara ise eno dira kinya kulea agiyo nugu korue kinyete didi haa gutetera mother didi haa gutetera karua no didi haa gutetera rigathi kana gutetera mother no ni marahotire ku debate kuringana na ciuria ciao undure weho ni ati mudu ugwitwo rigathi ni arageretie kugucia mother maririe maundu personal kana masoke mwena wa thirikari kumuonia we usponsitwo ni thirikari but mother was very clear dinoka ku debate na uhuru yukire ku debate na we tarigathi so hau ni aramuonirie dikuingira mutegoine waku naguo wa muiso ri ni niwe rari yake ambiriria na ukirorera wi mu Kenya ni uraiguaga hari andu hari undu marauga ndiraigwa guo ni tondu wake tariu issue serious siraririo ni mother issue serious iraririo ni mundu gwitwa gacagua no cio tureterera ni ikario ni Raila no cio tureterera ni ikario ni mundu gwitagwo Ruto ona haya levo tugeka ati agirigasa tugeka ati agirigasa no mundu uyu ngiaroka gakwira atiriri tungiko uri no tuonio tungiko no tuonio koguo maga create direct thini wa Kenya iri etakoretwo kuo koguo nduka dismiss ya doya tondu in the real sense a Kenya maretha kindu gitagwo option okay. A Kenya marenda kindu gitagwo new ideas singiteithia especially kuhurana na mathiri mheshimiwa mutonya woni waku thank you muno tonye ona ni ndirathikiririe na ndirerorera debate ya muthenya waira nyabe juge wa mbere irare historical na njira yate ino niyo debate iria irare na running mates aige atumia gukira arume thini wa bururi uyu ya ndu aria managikorwo magitweka vice presidents kana makienda gutweka deputy presidents irare na atumia tatu na muthuri umwe wa keri kwa rita ria mbere ino niyo debate ya mbere ya running mates irakiri na andu othe tungiuga ni aruri miruru rwitu ni agikuyu kuma mundu gwitwo running mate Justina Waboi wa Mai wa Roots Party of Kenya mundu gwitwo Ruth Mucheru wa Agano mundu gwitwo Rigathi Gachagua wa UDA na mundu gwitwo Martha Karua wa Azimio na koguo ndamirora na njira nene ni ndirongeire mwihoko munene muno na ruriri tondu he handu harakinyite tukona riu ta tutari na andu mangihota kutunyitirira twita ruriri tugithie mbere ndarora thirikari ici ciothe cina andu aitu na andu marehota na andu maremenya utakwenda kwegemea mweno no mwe othe ana ni marahotire kurugamirira presidential candidates ao na njira njega na marahota kwerethera manifesto ciao na njira njega na turona ni andu mangihota kurugama na uma na kihoto na mangihota gukorwo magitindika maundu maingi in fact he handu ndirakinyire debate ya kere githira ndireira riu gitumike mwetu ingienda kugera no ni angikorwo ni magagita mundu ta Justina agitweke CS kana kiheo gitikine ne thini wa thirikari tondu ni ndironire ena ideas jega no mahitia magithurano gya bururi uyu ni ati the winner takes it all koguo ahota gukorwo ati brilliance yake na uge wake na experience yake leo the turaiguire akiaririria na mundu maria maingi muno angikorwo akienda gwika hihi mahota gukinya muthia thutha wa githurano giki na koguo hihi no kaundu kega tungigiciria ati ona urio aria magakihota ni makahota go tap brilliance ya opponents ao that's what kadathikiriria tondu iria rakiri na mwaki muno ni debate yake ri otoguo gwakirwo ni tari we rakiri final ya Rigathi Gachagua na Martha Karua ndironiria andu eri moi ku debate ndironiria andu eri mangihota kurugama na ruriri andu eri mangihota kurugama na bururi uyu no ni ndirari na wendo munene wa gufuatirira muno Rigathi urio uturite turakoretwo twamuigua he handu harakinyite tukona ta Rigathi urio uraigwo nginya uraririo social media uraririo ni nyumba cia mohoro tatari Rigathi uria tuwi ni ni kwiragwo maheni no uhote kuhenia andu aingi rimwe na rimwe kana andu amwe rimwe na rimwe no ndungihenia andu othe mahinda mothe kwina andu marendete gutuma tucirie Rigathi wa Gachagua ngiheo microphone ndangihota kwiaria kana akuheo microphone atere mundu ugwitwo William Ruto kura
ndilo nile rigathi gachagua uri andurite njui tigo uri urageretie gukreatwo thiku ici cia muiso ni nyumba cia mohoro na social media rigathi urahotire kurugama na Kenya Kwanza rigathi urahotire kuelethera mitaratara meingi ya thirikari yake ya uhoro wa Hustlers Fund ndireguire akiaririria uhoro wa state capture akiaririria uhoro wa niki mutwi na goro niki maguta ma batirite na wabere gatonyitareke ngwire ndirakenire muno ni gukorwa ati thini wa githurano giki andu ayeri kana miahu ino yeri the main connection ga gukorwa thirikari ni wega kahinda ini gaka ga kuma 2017 nginya 2022 gutire mundu ungikararia ati Raila Odinga thini wa thirikari ino ni uraiguire nginya mathakaru akiuga ati maita maria maingi nginya kuma 2007 maria Raila Odinga na ana korwa giga campaign atari thirikari ni kuonania ni aramenya Raila Odinga thirikari ni kahinda gaka no of course ito ni ntwe kuma kahinda kau ga 2008 nginya 2013 na kiri prime minister wa bururi uyu ni marahotire gutuhe thiri nyingi muno cia niki thina wa thina uria twinaguo thaici wiho ngirikia niki mathina maya maingi twinamo umuthi uyu meho niki mutu uhuma magana meri ma 50 no kaiguo the ni marahota gutariria in depth na makauga ati tu na mathina maya tondu fertilizer ni aregire kugwa ni nginya ndiraigwa ati yumaga kuria depo na ndirakenirio muno ni mathakarua na ni wega ndo aya uguo makorogo na inside information ati kuria depo fertilizer yumaga ngirigire na magana kenda no igikinyirira murimi igikinyirira murimi haha iroma ngirira 3 na magana matano na retikira ni cartels si na mathina macio turaririria uhoro wa fuel prices no ni atrauta o subsidize maudu maya mothe no uri nduri urari na kiha muno gatonye ni ati issues sia uri atungihota guthondeka economy itu no uri atungihota guteithia mu Kenya wa kawaida corona kindu muhuko siraheirwo ndagika nini muno hari ndagika icio na itedress ya maraheirwo ndagika muno tobe tudigwe gicinto igwo ni wake Nigurio, Jake Samari, no jugire gasagua, arani 25%. Todo arabire, all your curia, Taruga curia, all you. Maguta mata mima bezigana, aroga veda via supermarket. Aras hoka, are kiragua, uria tukoreto tu inagu. Mena, muninua president. Mena kaudu maroria, muzamakua foruri. Ara wetire uhuru na tondu aracokire muhuko aratho mathogoro wa fataraitha uria wagirirwo kuma koguo ni taronanite na andu acio na acoka orio kiuria na arate kura cia Ruto muno tondu agenda ya thirikari ya Kenya Kwanza ni kuoha uhuru na kuoha andu ao na moa indo ciao nginya migunda tondu ni gacaguo ni aragwetire uhoro wa indo cia thino nake mathakaru aroiga atiriri niĩ kĩndu ndĩ na kĩo rĩ ndĩ na nyũmba yakwa na agacoka kũrĩa kwao kĩrĩnyaga he handũ agairwo nĩ ithe agaka nyũmba aroiga ndakoragwo na bata na indo cia thĩ na twarora mwena ũyũ ũngĩ mati gacaguo ndanetigĩra kuga indo ciake ona hateni aroragio ngĩũria akagera kawaru orio kĩũria akagera ga potato tondũ nĩguo memenyeretie andũ a Kenya Kwanza maheni no rĩu ciũria icio mũtonyo oiga atĩ itinorio rĩ icio matiroragio icio ikorio Ruto na ciũrio na ciũrio Raila tondũ nĩ wene nĩo presidential candidates ndutaruga na mũtumia nguo mũtumanya makiro rĩ ndangĩgũra kiro igĩrĩ egũthiĩ ũrĩa mũgwĩkĩte atĩa mũkwarĩtie koguo mathakarua ndanahĩtia no njĩre andũ a Mount Kenya marore ciugo mũno cia gacagua kũgweta mbarĩ ya Kenyatta na kũgweta mabengi mao bũrũri rĩ bũrũri ndwathanagwo nĩ athĩni ona chairman wa mũnanda rĩ no mũhaka akorwo na ng'ombe twendi ti endi akorwo na gacau athurwo chairman kĩndũ kĩrĩa gũkũrima kwĩra gĩcini nĩ wega amenye mĩtaratara ya debate rĩona tata na mĩ understand wega mũtũngĩthiĩ debate rĩ mwambaga gũtũmĩrwo ciũria iria mũngĩũrio koguo ngwĩciria kĩrĩa arekire atũmĩrwo ciũria icio tondũ nĩmagĩrwo ciũria mũreciimu wa mũtũmagĩrwo areas ĩrĩa mũkũrio ndoyo yenyo ya ciũria icio
I have the information, but if those information kana that data kiuria kinene data we ngigirirwo methe iguru netwaro tukihuthira uma no wone hatiri na uma ore kurathie na mbere, because mana karwa roka gukwira atiriri kuringana na thirikari ri nyamuno yagiwe ni kugera chano eno. Is it true? Not true. Niagwikita madhafu, niagwikita research yake, niagwikita research yake. Yagiriru ni kuma besa sigana, girigiri na magana keda. Niki kiratu ma erege kuma girigiri na magana keda. No yudana kuira atiriri, kuina ya adhirikari, areda kukuonia, ila uma besa sigana. No do ugihota kuverify hali ya ugi atiriri ima uno. But if you go to that NCPB, office no ukore ni merai matwe deny no ugithie kuria turerwo kimunye kuria kungi ugukoro guo rerwo tiguo. Okay, mheshimiwa mtawanya he andu gwenda kuongerera hau he andu hangega chaguo ndiraiguire oiga atiagirirwo wake ni thigari mutumia wake akimuona ejaga ndari gu atiriri mutumia waku gatari akuona wejaga na ndigwiciria nima tondu ona thigari ni arehirwo TV ni na kirehwo kundu guothe ena nguo no haroiga ati aguru akuruyo ni thigari ndiwe ka gikomaganja tu haroiga gari njaga ngariguo ti mutumia wake ni amuonire njaga ta thie na mbere ndi. Thank you anja ni mwajima mtonya ndio gatonye ni na ndage katemwe na nuthu. Thank you ari debate ya keri hari ritha tuturatanya gukorwo tugithikiriria ya mbere irari ya Nairobi ido ntwa medikiriria na tukiona maumirira mayo drake na mundu gwitwa Sakaja ni approve ya doige critics very wrong debate ile ya running mates drake na todo rigathwa gashagwa ni approve ni approve the critics are wrong na rona ni maundu maya maingi makoragwo tukirwo ma opinion poll na creation ya media ni maheni na ni propaganda na riu tutigitie game ya muito ile ado the mara gitanyaga ati riu na ugithie na bere brother ya mundu witu uririkane urahuthira media tha ici urangana kimero kiu ni kia media ni kio ura media kama nyaga ona ithu to media yes tafadhali ndo ithoko kana ndo ni rori iguru ya muito debate ni William Ruto na Raila Odinga digo si riu ona he mundu renda gweterera maumirira muno ni tuyu ri magagikorwo mahana no mundu gwitwa mathakarwa ni na kahinda karitu muno muthenya waira gutaririria kana we ni project ya thirikari kana ni continuation ya mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na thirikari ya Jubilee na ra corona kahinda karitu muno gugitaririria ati we ni project we akegeria gutuiguithia na ni uronaga nginya ni eno ritu cio akuiguithia ati she is our own man na ni ona ithu twi guku thini wa baratha no tukorona ni no ngoretwo ngiuria ciuria mundu wi na kiama giake tu eika na dari nginya na abunge dari na senators dari na MCs mashinani
agukorwa giathana atia no muthenya waira ni turakimenyire maundu maya maingi undu ria urangenirie muno ni haria rigathigacagwa araririkaniria a Kenya ati otoria kwari mwaka wa 2017 turorete githurano hindiria mutu twaguithirio wega debate yo troka evyo ngimane ni ndenda kumihutiriria tondu ina maundu maingi mafuatanite uria mafuatanithirie makitwira mutu ni ziringi 90 githurano giathira mutu igicoka default setting haria wagirwa magirirwa meda gutwara na maguta na fertilizer ati maundu macio mothe ni ta guikiria uria ungikiria nguku bebe nigetha ciuke umithije ucoke riu warikia kumithija uhoro ucio wa nguku na bebe cia kuthirira hau okay kahinda gaka no ogo kahinda gaka ogo turerwa butu ni ukaciringigara no maundu magithura no ni kuwa waigira ni tugithie kwa mutaro wa ndo tondu kwa mutu ni kuwa waigira ni tugithie kwa mutaro wa ndo tondu kwa mutu ni kuwa waigira ni tugithie kwa mutaro wa ndo tondu kwa mutu ni kuwa waigira ni tugithie kwa mutaro wa ndo tondu kwa mutu ni kuwa waigira ni tugithie kwa mutaro wa ndo tondu kwa mutu ni kuwa waigira ni tugithie kwa mutaro wa ndo tondu kwa mutu ni kuwa waigira ni tugithie kwa mutaro wa ndo tondu kwa mutu ni kuwa waigira ni tugithie kwa mutaro wa ndo tondu kwa mutu ni kuwa waigira ni tugithie kwa mutaro wa ndo tondu kwa mutu ni kuwa waigira ni tugithie kwa mutaro wa ndo tondu kwa mutu ni kuwa waigira ni tugithie kwa m
araheo arua kuheo gite kia justice minute na wiromo tuete kiti araheo nigu kagu dhina bere na BBI ili aruga mbili kukua huwa kona he na disconnect ule iga kahe niwe gia kihula BBI na kiwa guti ya gilu wakati beno di ya gilu wikarege deja deja guo osi yuriguwe wira wabere araheo kukua dana hota kudifferentiate mahudumarea maiga against Raila na nimorigu aoka ekirete iratu isio kukua hau ni haagire madha ulea tuwe atana igira Azimio notu edia soke madha ulea tuwe hedi ilia RDP madha ulea tuwe agitetele ifaki osi yuriguwe tuge hoya asoke okay. Kenya ajui mheshimiwa nyani kudure we uraheirwo indo ciothe ni jubiri ukiheo giti ukiheo resources urekirwo ramia nyathuna ya ruko na riwe uda tiga uzabia ndu ari angi ho agu ikarite okay gatonya gerekia ndi gucoka hau no ni ngwenda kuga ndu mwe he ndu mwe madha wa ngari wa karwa augire atuo running mate ati ni ngarora maundu macio kuringana na watho na igoti ni riaheanire direction so ona gikuru BBI no isoke ingirehwo kiwatho na uyu in record kana edia in record kuga ni mutaratara utari mwagiriru ti ati BBI ari njuru ni mutaratara utari mwagiriru angikuru no ahote guturehera besa na hau ni ho gutura kinyariria gasiona angikuru ni BBI ingiturehera besa so be it. So adi besa stifati kule hotodo ni tiagiru kugate re ni ni tu mugala ga murari na guo e tu ari horo wa ma she was against no guo do ni mo ni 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 hari ti na ni koiga horo wa mutaratara de kede igatirire ha he na horo wa gucenjia ri kire twitaga na githungu goal post uri waiga gaira ti guo raiga tondu ni ari rwa tiriri da guthura lani miti wakwa na ndakuhe uhoro wa ndakuhe uhoro wa justice ministry na kindu kimwe tukenda wike ni uthi na mbere na gucenjia gatiba hare yakinyire urumireire yes mataro ma ndi tukenda kwira tiriri yes ndo ni twe musimamu wakere wa kigatini okay. Uraiga aya to kinye hau tugicoka gwiciria riu ni tugukiaria direct yo mutonya arageria gututuingeria ya uhoro wa mutu ko reke tucoke thutha wa gutithia rohanini gucia tucoke thutha wa muhoro mathaithatu